na kauga tumutare na kagwira gatonye maundu manja gwikika mune atige kuyaga matua mana ihenya na gwikaga maundu ati gwikaga papa tondu tondu wahurwo gathimu tondu ati niwerwo atia no na nginya we muiretu kada ya kwandikira hi I wish I can marry you tiga gwika maundu harakati wandike Facebook I am now gone I'm taken na gutajagia ati kana muiretu agutumira to emoji to kiss hau nginya kaja kuhura mucie he mundu rarehe ena mama ndi ndona mundu maundu no gucenjagia andu no matige kupu ya maundu no rigo gweka uguo kihorerwo thimu ahorerwo thimu akirwa atiriri ati hello sir we are looking for you buraje thaki kiro nitwiritwo ukoragwo we a very good plumber mufundi mwega amai witoiwe we mufundi mwega muno wa mai de miaka makaria marate so I got experience view ero neturagwita athiriva wikaraga ku gikaraga sigona ogakinya sigona oye kwari ko wa baibuli goti mundu tanjui iro okay no oyo aramwaria githungu no ucio all through aramwaria ki githungu akimuria okay do you know athiriva digirigo ano mirero ero we want you to come with a quotation on how you can fix a factory Pero okay, agatiriri factory kega quotation yambia kiganda kigi maringoneo dikira mbaifo itele yeah, we want you to fix from sewage and general piping. Yeah. Budget nyanyuneke. Akiro, our budget is around 40 million. Owe mwana thimu inaki. Owe mwana thimu inaki atiriri. Kai. Dole kupesa chochote. Akiro, no, that is inclusive materials. Nakawatiriri. Rigo thimu ekirengo oguo ri. Oguo ekirenge kurengo ri. Thimu mucie. Akiona brother yake. Makomo. Makomo. Ni undu mundu ndarete ka thimu-ini o rimwe. Makomo. Wangararu. Makomo. Ni muru wanyu kwa. Oh, kabina thimu ingi. Acha ni nyira kura your brother Saringo. Lokuma vaishiro kati tageringo wangararu. Odi tage Saringo technician. Direto limosie. Nona iteiria siko kwa nyumba. Oe sofa seti zo sove na mera. Weherie nyumba yo. Iyo ya funda olo leu. Ndio yehe kusho de dia tenda ku. Yes. Oe sio de. Na mo brother yake bako mwana thi nginya kwa ringo. Awaite. Na agora mutumia roya aramu na thimu rahurwo. Arora. Atuamwira kuwaite. Sio de munegre sio de kusi kila kitu kina meda nena sio de nadio. I am importing new items from China. Kuri kagira, be uri kagira gitu kai wata tarikini. Munegre sio de munegre. Sawa ni toko sawa ni moko jina itini kidogo kinabete kibodu. Nakwira na indo ciratwarwo. Rĩu maikarangĩte harĩa ha Kĩnyuru rĩ ningĩ thimũ ĩrahũrwo. Hello. I'm still doing the quotation. Nigo kune na maundu na serious. Nigo kune get quotation only well. Okay, sorry. There was a communication hitch. Nĩ kũgĩire na thĩna tondũ tiwe tũgũbataraga kwarĩria.
nĩ tũhihinyire wrong number tũkwendaga plumbers angĩ tũronete internet-inĩ. Ngoja ndirakũnyita. I don't know. We have changed. So we are so sorry, sir. Nĩ agũta kwaria ahũra brother yake Makomo. Nĩũkinyire ite gwaku. Arero nĩ tũcikinyirio no kumakenete mũno na mũtumia yakwa nĩ ndenda gũthĩnja njogoo tũrĩe tũikarĩte thĩ itĩ-inĩ. Ithuĩ tũtirĩ twagĩa gĩtĩ ta gĩkĩ tũrĩe Tigai kũruta njogoo muoyo. Ndĩgathĩnjwo atĩ bata. Mauga nĩ ciakinya. Rĩu ci gwaku itĩ na nĩwacibanga. Ndĩcibangĩte o gũgũthakarĩte Kwagĩra biũ. Nĩ thai. Nĩ hega. Ciothe rĩu ci kũu. Nginya ndiro. ici gũkũ na ciatũkenete atĩa andũ rũkũ marakũhũrĩra rũhĩ atĩa. Nĩ marangenerera. Gũkũ makenete marauga brother itũ ũrĩa mũkũrũ nĩwe mwega. O nĩguo marauga. Gĩkenei. Ũguo mũrĩ akenu. Nĩngũgĩkũhũrĩra mwarĩkia gũkena. Haya. Ũkuire nginya tũpirũ. Ũkuire nginya tũpirũ. Na andũ makuona ũgĩcitwara gwaku. Ũkĩrĩ mũkenu. Nĩngũgwĩta. Arahũra thimũ mũciĩ. Wangararu. Yes, my husband. Ukinyite ku. Oh, I'm so excited. Madira imagine tũgĩikarĩte cia China. Cia China. Atĩ ngwendaga atĩrĩrĩ. Kũu nyũmba wĩingĩre ũguo na kũu ndiro wethe thuturu. Atĩ thuturu. Wĩige hau sitting na wethe mũtũngi. Ũkurumanie for now. Ĩtuĩke metha kawe wĩkũ ithe ndugire nĩgetha ũhĩtie itĩ cia China. Gũthiĩ ũruti kwenda kwa mũndũ na nĩhunaga ona mwene ikairie. Wethaga thuturu wĩige hau matukũ maninagwo nĩ gũkĩa. Gũtirĩ rĩaraga narĩ tio two. Arorete nĩkĩ ũrauga? Ndakwĩra wĩige indo ciao nĩcio cikũhũthĩka kuma ũmũthĩ nginya thikũ iria igũka. Kawĩkũ Ndathi kũnyua. wĩ mũhonoku. Ngũmenyua na ndĩ mũrĩ.